Amũkĩra ngeithi ciakwa ngwĩkũgeithia na Ngai kũnyita ũgeni gũkũ arĩ nĩ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwaĩ-inĩ tarĩki nacio akĩrĩ nĩ 19 naguo mweri arĩ wa Mũgira Njara mwaka wa 2024. Ngakĩhoka atĩ mũthenya waku nĩ wagĩtindia oro wega. Ngai kũnyita rĩu nĩguo tũgĩkorwo tũgĩtwarana tũkĩmenyaga ũrĩa bũrũri wagĩtinda ũkĩriũnga. Kĩririkane mohoro maya magĩgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ Facebook at Mũthingi TV oro ũndũ ũmwe na YouTube na kũrĩa televisheni-inĩ yaku nĩ Signet Free to Air. Niĩ ngĩkwamũkĩra Njĩta Mwangi wa Mũrugi. Na tũkĩanjĩrĩria na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie nĩ atĩ atongoria ngũrani na makĩria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ magĩthiĩte na mbere na kũnyũrũria kĩgomano kĩa Limuru 3 na kĩrĩa kĩragĩkorirwo gĩgĩtabanio ũmũthĩ wa gatano. Makĩaria marĩ mwena wa Endarasha hĩndĩ ya igongona kana kũrĩa makũmumagarĩtie mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua igongona-inĩ rĩa ũhũthithia wa mbeca kanitha-inĩ wa Katholiki gũkũ Endarasha, nĩ makiugĩte atĩ kĩgomano gĩkĩ gĩtirakĩrĩ na ũguni o wothe. No na kũrĩ ũguo mũnini wa President nĩ akĩonekete gũkorwo akĩeherania na ũteti o wothe wĩgemaine na kĩgomano gĩkĩ na mwĩkĩra kana na ithenya rĩu akĩũria kana akĩthingata atongoria gũkorwo makĩnyitanĩra na makĩria kuma kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Riboti ĩno ĩgĩtũhingũrĩra mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thutha wake gũkorwo akĩaga mũingĩ-inĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, mũnini wa President ũmũthĩ nĩ anyitanĩire na etĩkia a kanitha wa Sacred Heart Catholic mwena wa Endarasha igongona-inĩ rĩa ũhũthithia wa mbeca. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrĩa wete mweke ũyũ gũthingata mũingĩ na atongoria kuma kĩrĩma kũnyitana na gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra hamwe na kweheria ũteti wa njuganĩrĩrio ũrĩa akoretwo akĩhuha kayũ kaguo kwa ihinda. Kũrunjũka kũgayũkana tũkanyagio ta mai ma therũ na gũtirĩ mũndũ ũkahota gwĩteithia. Twendane. No mũgarũ na ũrĩa aingĩ hihi magwetereire gũkorwo akĩruta mũrũgamo wake igũrũ rĩa kĩgomano kĩa Limuru 3, Gachagua nĩ augĩte atĩ we ndegwĩkuruhania na ũteti na akĩoneka kũũria atongoria arĩa mathurĩtwo kũheo mweke kũrutĩra mũingĩ wĩra. Kuoya mweke ũyũ njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe tũhetwo itĩ-rĩ, gũtirĩ na gĩthurano, nĩ tũheo mweke tũrute wĩra, o mũndũ arute wĩra wao. No na kũrĩ ũguo atongoria arĩa makũmumagarĩtie na makĩria kuma gũkũ Kĩeni magĩtongorio nĩ gavana wa Nyĩrĩ Mwarimũ Mutahi Kahiga nĩmanyũrũrĩtie kĩgomano gĩkĩ makiuga atĩ gĩtirarĩ na ũguni o wothe. Your Excellency, nikitazama huu mkutano naona ni mkubwa kuliko ule wa Limuru 3. It's a bigger meeting. Ama namna gani? Na huu mkutano ni mkutano wa maana kuliko Limuru 3. Kahiga augĩte atĩ Gachagua mathurirwo hamwe na President Ruto thutha wa gũkorwo magĩtũnga mĩnyamaro nĩ thirikari hĩtũku, kũrĩa augĩte atĩ matigwĩtĩkĩra ateti amwe kũrehe ngayũkano gatagatĩ-inĩ ga thirikari ĩno. Madharau yoyote kwa Rigathi Gachagua ni madharau ya mlima, kweli uongo? Kudhihakiwa ni mlima unadhihakiwa, kweli uongo? As many as of that opinion say aye. The ayes have it. Let it go down and let it be recorded that we do not want to walk that way again. We stood, we fought, we are together and we pray. Wale ambao wanajaribu, because we know them, wale wanajaribu kuleta bad blood between the president and the deputy president, ambao wameandamana vizuri, we are warning you. Uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ seneta wa kaunti ĩno Kimani Wamatinga hamwe na atongoria angĩ makiuga atĩ o nĩkũranĩte mũnini wa president ta mũtongoria wa rũrĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ, ũguo ũkĩoneka tarĩ kũnyũrũria mũrũgamo ũrĩa ũrakinyanĩirio kĩgomano-inĩ kĩa gũtambũra ũrĩa wa president wa tene Uhuru Kenyatta ta mũtongoria wa rũrĩrĩ. And he is not a deputy president by default. Ni mpango wetu na yeye ndiye ameshikilia mlima. Ni wega njuge ũũ. It is only 1.5 years after election. It is very unfortunate that some people have decided to take full advantage and have decided to drive a wedge between the deputy president and the president. And we are not going to allow that to happen. Wĩtagwo ũteti na ũteti wa kĩrĩma riboti ĩyo, na no nyende gũkorwo ngĩigua mawoni maku na mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ hihi kumana na njikaikanio ici cia utongoria kuria kirima-ini. Tugitigane na riboti iyo tukirongorerie riboti ĩgiĩ icera rĩa president kuria bũrũri-inĩ wa Amerika, na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akĩambĩkĩte icera rĩake rĩa ndukũ ithano rĩrĩa nĩ rĩa kĩwĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Icera rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere kahinda-inĩ ka mĩaka 16 kumanagia mũtongoria kana mũtongoria kuma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika gũgĩkorwo agĩcera kũrĩa, na nĩ thutha wa ũrĩa wakĩrĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ wa Kenya wa gatatũ nĩwe president kana nĩwe mũtigairĩ Mwai Kibaki gũkorwo agĩcera bũrũri-inĩ ũyũ mwaka-inĩ wa 2023. Riboti ĩno nĩyo haha. Mũtongoria wa bũrũri nĩ erĩgĩrĩirwo gũkagĩa na icera rũciũ bũrũri-inĩ wa Rũraya, ũrĩa nĩwe mũtongoria wa mbere gũkorwo agĩthiĩ gwa kahinda ka mĩaka 10 na mũtongoria wa mbere Afrika gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Rũraya kuma mwaka wa 2008. This visit is a historic milestone as the first state visit by a Kenyan head of state in 2 decades and the first by an African head of state since 2008. Icera rĩrĩ rĩronania ndũgũ ĩrĩa ĩho gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa Rũraya, kũrĩa Mũgathe erĩgĩrĩirwo gũkanjia icera rĩake mũciĩ mũnene wa Atlanta, Georgia, na gũthiĩ kanitha-inĩ wa Ebenezer Baptist. Tomorrow in Atlanta, Georgia, President Ruto's visit will commence there. He'll visit the Carter Presidential Library and Museum to emphasize the two countries' shared commitment to governance, democratic values, and anti-corruption efforts. His remarks there will underline the importance of democracies working collaboratively to tackle global challenges. The President will then visit Ebenezer Baptist Church to pay homage to the civil rights struggle and emphasize how religion can be a force for good. This visit will underscore the respect for historical struggles for equality. Mwaria mũnene wa thingira wa Iregi Hussein Mohamed augĩte atĩ icera rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩkĩhe wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, kũrĩa Mũgathe erĩgĩrĩirwo gũgathiĩ gũcerera kambuni ya Coca-Cola. The President will then shift attention to trade and investment with a visit to Coca-Cola, where new investment partnerships will be announced. He will also then launch Vivo's inaugural store in America. That's a leading Kenyan retail fashion enterprise, showcasing the power of Kenyan women entrepreneurs. Oho Mũgathe nĩerĩgĩrĩirwo gũkaria nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mararehwo nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera, gũkũ akĩũria thirikari cierĩ kũnyitana na kũrũa hamwe. President Ruto will thereafter deliver a keynote speech on shared climate solutions at the Smithsonian, discussing global environmental challenges and collaborative efforts to address them. This is what he has been doing, of course, as you know, for the last one and a half years as a champion of climate change and the best way to mitigate climate change. So. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kahonoki. Nao arimũ anene a mathukuru nĩ magĩthingatĩtwo gũgĩkorwo magĩtĩkĩria na kwamũkĩra arutwo hĩndĩ ĩno makĩkoretwo kana makoretwo magĩthiĩ na mbere gũcokereria mĩhang'o ya mathomo, no makĩria arĩa makĩgũmĩirwo na njĩra nene nĩ mĩiyũro ya maĩ ma kĩgio nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa mathomo mwena wa Garissa, na kũrĩa akĩũrĩtie arimũ aya gũgĩkorwo makĩaga gwĩkĩra mĩkana oro yothe kumanagia kana kũrĩ arutwo arĩa magĩkoretwo makĩhutio nĩ mĩiyũro ĩno. Thutha wa macukuru kũhingũra wiki thiru, arimũ anene a macukuru nĩ morĩtio kũhe arutwo aya kamwanya macukuru-inĩ mao hatarĩ na mĩkana. Encourage the heads of institutions across the region that they need to accommodate those kids who are from other schools who might be affected by the floods. I know some schools will not be reopening soon. One, of course, our school in Garissa is not opening. We have requested that the IDP pupils that have not been able to go back to school, that they be accommodated in nearby schools. And of course, we expect that as the situation normalizes, the kids will be able to go back to their schools. Of course, the ministry, the Ministry of Education through the State Department for Basic Education are doing everything possible to have all children reopen. We've encouraged the heads of institutions not to admit kids with conditions. Let the kids come to school with the uniforms that they have from their previous schools. Let the children come to school just to start learning. We know parents have been affected by these floods, and of course they might not be having resources to buy a new uniform and any extra costs. We encourage the teachers to bear with the parents, and as the ministry looks into ways that they can support. Of course, Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũnene wa gĩthomo Mercy Chwara hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Iftin Garissa. Toa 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 hiyo ndoo kidogo. We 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 we. Nĩaugĩte thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra ciana ciothe iria ihutĩtio nĩ mĩiyũro nĩ ciacoka cukuru. The president has promised an emergency kitty, which if the needs are availed, we will be able to have those schools that have been affected benefit. Kũngĩ nakuo mũmbunge wa Malindi Amina Niazi nĩ eranĩire gwaka werũ cukuru igĩrĩ iria irahutirio nĩ mĩiyũro. Kwenda kusoma hiyo ni secondary schools pamoja na zile college aweze ku Akiaria hĩndĩ ya kũheana basarĩ augĩte nĩ egũcerera cukuru ya Madunguni kuona hathara ĩrĩa ĩkuo na oho kũrora arutwo arĩa marahutirio. Willing, mimi kesho niko na kazi Nairobi, but on Thursday God willing nitakuja mwenyewe. Wacha nifike mwenyewe huko. Ile shule ya Karima pia ilikuwa the roof imeondolewa, but already my office imeshapeleka watu, hata kazi zimeshaanza. Nafikiria by leo ama kesho watakuwa wanamaliza. Ni leo wanamaliza, sio? So next kukuja ni huko Madunguni, lakini mambo ya Madunguni lazima nifike mimi mwenyewe personally, nije niangalie tunaweza kusaidiana vipi. Sasa watu wa Madunguni nao hawakuachwa nyuma. Beneficiaries Madunguni ni watoto 169. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũrũki. Tuthie na mbere nĩ atĩ na kamĩtĩ ĩrĩa ĩnyabaraga mĩhang'o ya ũgitĩri kũrĩa icigo-inĩ cia ithũĩro rĩa bũrũri nĩ ĩkĩrutĩte mũkana na makĩria kũrĩ arĩa makoragwo magĩkuruhania na ũrugi na wendia wa njohi ngananie na kũrĩa meranĩire gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũng'ethanĩrwo nao na njĩra ĩgwete. Kũringana na amemba a kamĩtĩ ĩno maugĩte matigũkorwo makĩregeria moko na makĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ makĩhukia njohi ĩno thumu ĩrĩa ĩgĩtigĩte mbeũ njĩthĩ marĩ hatĩka-inĩ ya kũhuka. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũrwo kwa macibũ mwena ũyũ kũrĩa mũingĩ ũthingatĩtwo gũkorwo ũkĩnyitanĩra na wathani kana na maabitha a wathani wa matũra.